disappointaga Ngai mutunya maruri Ngai woihoirwo nĩ tha we nĩwe Ngai utadisappointaga Ngai mutunya maruri Ngai woihoirwo nĩ tha Maretwo maku manene ningĩ marĩ hinya Elohimu Ngai wa Isiraeli Jehova Jireh Ngai mũheani Jehova Rafa Ngai mũtonia Ngai wothe we nĩwe Ngai aya utadisappointaga Ngai mũtonya marũri Ngai woihoirwo nĩ tha we nĩwe Ngai utadisappointaga Ngai mũtonya marũri Ngai woihoirwo nĩ tha Hey! Gacie Rwĩmbo mũthuri nĩ mwĩharĩirie wabica ngwĩna vigeregere Ngoja DJ Hey Geithia yoguo Ndenda kũmũria atĩrĩrĩ aya maikarĩte thĩ Ngai no wao itonga ici tũmũinĩre mũikarĩte thĩ ithe tuaga no Archbishop no ayake ithe tuaga mokĩre oyai moko na igũrũ ũguo wapi kelele ya Thomas Panda DJ Tovie weka volume Rwĩmbo rwa mũthuri Gacie Abotige Ngoja Ngai nĩ witũ Ikwaria ũhoro wa wendo Ndayo nyendetwo nĩ Jesũ Ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania Gĩtũina ithuothe Ngoro yakwa ndĩrakena Ngoro yakwa ĩgatuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega wapi kelele ya Yesu ate Kiara ugareke Igede kore na mwana mumenye Yetanyo ya tuzurire mwaya Nade etire mwetwa Behingwa gatutirania ndemaine Igede kiara kiagaro ike kiara Gukone waka kwa Ngai Gwikite maũndũ mako anake Israeli ũrinĩ Kiara kia Ngai wapi kelele ya Miriam Otile tera nayo tagera Oyoka kogegera mokwe oki Ruaine na ikena imenoke Ose Gireka tumire urure Edita Samaria kwenga Arabu Nakaruwe kawa wa mweri yadi Sidani kwa mutumia wadiwa wapi kelele ya Yesu
wako. Wapikelele ya Yesu. Sure. Brother. Sure. Hey. Hey. Sure. Inua, twende. Kama unapenda Yesu, shangilia. Wapikelele ya Roski. DJ. Abotiga DJ. Adwaga siye Bwana asifiwe. Oya igwa kogwa Bwana asifiwe. Ni mwenda ta Thomas.